Mwaka ũmwe thutha wa ndemi ya Karĩmĩnũtũ kũihũra na maĩ mayo kwambia kũnyuo nĩ aikari a Nairobi na Ruiru, mũingĩ ũrĩa waheanire mĩgũnda ya gũkinyanĩria tabarĩra ĩno no kũgiĩka thutha wa thirikari gũthiĩ na mbere na gũcerithĩria marĩhi mao. Mũingĩ ũyũ kuma matũũra-inĩ ma Gĩtuamba, Kanyoni, Kĩriko na Gathanjĩ makoretwo makinyamarĩkĩra mĩciĩ kwao thutha wa maĩ kuma ndemu-inĩ ĩno kwambia kũingĩra mĩciĩ-inĩ magĩthũkangia cioro ũndũ ũmwe na irio mĩgũnda-inĩ. Ndĩrathiĩ gũtaha maĩ na gĩkombe ũguo, ona ndingĩtiga maĩ riko ngore matherũku. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũgathiĩ maĩ-inĩ macio tũgwe kuo-rĩ, nĩguo thirikari ĩgoka gũtũruta? Mĩtĩ ĩrakohoka ĩkagwĩra mĩci, tũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ rĩrĩa ũgakohoka na ciana ciĩ mũciĩ ciĩikarĩ, tũtigakoragwo kũu nĩ ciimba. Rĩrĩ ng'aragu nene ĩthiĩte na mbere na kũmagũmĩra atumia na athuri akũrũ gũkũ no gũkayane mĩrimũ ya marũngo na malaria, heho nene ĩgĩthiĩ na mbere na kwagagia mĩikarĩre yao matũũra-inĩ maya. Mĩgũnda ĩno nĩ tũrarĩmaga na tũgathondeka kahũa. Tarĩu niĩ ndĩna kahũa ha rũgongo, kahũa kau ndĩrathondekaga na ndĩrarutaga kilo 2,000. Rĩu ndingĩkĩrĩma tondũ nĩ matarire na rĩu ingĩthiĩ na mbere na kũrĩma ngwĩkĩra fertilizer ĩrĩa ndatereire gũkũ. Mamenereirie thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũmainia gĩcandi na njĩra ya kũmerĩra ciĩranĩro itakinyanagĩra. Aikari aya makiuga rĩu megũtĩmĩra bara kũrũrũnga na makĩmenereria thirikari makĩhinyĩrĩria mbeca ciao no nginya marĩhwo. Mĩcemanio twanathiĩ ũtukũ na mũthenya, no andũ aya mekĩhimbũrania matuĩkaga rĩu rora athuri na atumia andũ nĩ makũrire. Niĩ ndoka ndona andũ nĩ makũrĩte, andũ ona matirĩ na riri, nĩ gũthĩnio nĩ Karĩmĩnũ damu. Andũ aya manengerei mbeca ciao. Twanĩania mĩgũnda itũ tũkiugagwo wega ta mũirĩtu ũrenda kũhikio nĩ mũndũ ta Macete, tũkaheagwo thota, tũkahakagwo, tũkanyua thota na tũgacoka tũkainũka. Kuma hĩndĩ ĩyo-rĩ, andũ aya matũrĩte matũnogetie wega, mationaga tarĩ andũ. Ũguo kamĩtĩ itũ ĩrauga mũreke tũnyitane nayo, ũrĩa mekwenda tũgeka. Mauga nĩ hũĩ-inĩ rĩu kanini na kanene tũkaimĩra. Sasa tumeamua either turudi kotini ama kwanza tuongee na serikali, tuingie maofisi ya ministers sisi wenyewe, tutaleta watu wote Nairobi office ya NLC. Mwaka mũthiru thirikari nĩ ĩrĩga kuga nĩ igĩte keheri ciringi mirioni 150 kũrĩha mũingĩ ũrĩa ũhutĩtio makĩria nĩ ndemi ya Karĩmĩnũ kũihũra, kĩĩranĩro kĩrĩa mũingĩ ugĩte gĩthiĩte na mbere na gũkorwo arĩo kĩroto, kuona mationetio na ndururu kuma kũrĩ thirikari. We have, you know, of course we will expect valuation to be done, non-valuation to be done, but what we want to assure them is that we have money to compensate them. There is money set aside for that in the supplementary budget. Mũingĩ ũyũ ugĩte thirikari ĩbatiĩ kũmarĩha mĩgũnda na thogora wa kĩrĩu makĩria thutha wa thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra nĩguo kũmahotithia gwetha mĩgũnda kũngĩ na gũthama. Mũrona thĩna haha igũrũ nĩ mũiga mwetu mĩgũnda tũtũ tũnini, no ĩno mĩnene-rĩ mũkaiga mũtinio wa nuthandie mũtigĩrio cio ngĩ 30 meters, that is 100 feet roughly. Na hii 100 feet-rĩ ũkorwo ũkĩmenya mahanda mũtĩ wao hau ũngĩkanyitwo ũkĩũtema ona no unwo magũrũ. Kuma itũũra-inĩ rĩa Buchana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndong'o.